Mĩĩrĩ ithatu ĩrĩa nĩ ya atumia nĩ ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ rwa Makueni kaunti-inĩ ya Makueni, kilomita 10 kuma harĩa ĩrathereirio. Mũnini wa County Commissioner Timothy Tirop akiuga atatu aya ni gatagati-inĩ ka mĩĩrĩ mũgwanja ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩethwo. Zile mbili ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta, area ambayo mto Muoni inashikana na mto ingine Kaveta huko chini sehemu ya Makindu. Aikari a matura maya maugĩte o hĩndĩ rĩrĩa kwagĩa na mbura andũ nĩ makuagĩra rũũĩ-inĩ rũrũ, makĩenda thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmahonokagia kumana na mĩiyũro rĩrĩa kwaura. Serikali tusaidieni, serikali ya Makueni pia twauliza sisi, kwani sio wakazi wa Makueni? Kwani sisi tulitoka wapi? Sisi tumewachagua. Wadi-inĩ ya Nkondi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tharaka, makĩria ma mĩciĩ 20 nĩ thereretio nĩ kĩguo. Aikari aya arĩa matigĩtwo matarĩ na indo cia nyũmba maugĩte matirĩ na irio o nginya maĩ matheru ma kunyua. Maji imeingia kwa nyumba, ikaribu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala. Nikamuka nikakuta ni maji kwa nyumba, hata vitanda vyote viko kwa maji. Aturi baba ibatigĩtwo bantu athuku kuringana na rũũĩ rũrũ runũkĩte kuma mĩguo ya mbura. Kumana na ũgwati ũrĩa mang'etheire wa mĩrimũ ya mbebo na ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, marorie thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ibinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Maya makĩthiaga na mbere, barabara cia gũtuĩka nĩ matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Tana River nĩ ihobanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura, kũrĩa mĩbango ya gũtwara ũteithio wa irio na motungata mangĩ no ikinyirio na ndege ya helikopta. Chakula haiwezi kufika na wao hawezi kuaccess chakula na sisi pia hatuwezi kufanya biashara. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Hola, gavana wa kaunti ĩno Andũ Gũdana ugĩte barabara ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩ ithiũrũrũkĩirio nĩ mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũbingĩrĩirie mĩbango ya gũkinyeria aikari ũteithio. Now we are into emergency. Emergency again is almost the same. And what we are happy a bit that now we received money today. Actually, disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use in the different vote heads. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.